mia ateti. Number 2, uduri haha ni atiriri na tutige kuhenania tari uri ni ndiroreire maita meri mweshimwa PS Irungu na timu yao ya DCP okundu mathiire makahuru na ni uru muno thirikari ya Kenya Kwanza iconio mekire mituwe violence thini wakanda kunginya ni kunyarara kigongo na kunyarara ngai ona kwirigwo ta mundu na wa mathikirie moyo ya atiriri jamba ici cia DCP ri na cia nganisho ithiaga na ki na goons either way kana ni mwena wa muregano ureharirie to nirona no uhuro tondu na ndungikihura ndiroreire njuge ukai uhuro unyarire kana ni thirikari iratumana gikuyu-ini tutiri twakinya hau na ndici cianjirie guka o haho gwo jenzi maumirete guko street-ini magithie magikorwo ni goons riu tukinyete hando ati goons cigirite thini nginya wa makanitha maitu ona mathikori nonire muiretu gwetwo muthoni wa Maruvu wa Ramu woman rep akihuru ndonire mwe mari mathiko mangi riu tukinyete ati okondo tari Mount Kenya region twari uhoro ria wi wa mari okondo ri wa one term kana kono ndo wake amakia DC na todo natharari so rekeguri nyakera muge ino rotha isi ati mundu utari wa one term kama koma one term todo riri the instance abirio na makeni no kutarira do memere na nyonaga na most of these people they are my friends no da kura jamurikire ndiwe kanuro yo guo no nda akurie no tuge atiriri way forward ri ukarwo ko gatire goko ne guthie kandi guthie tondu either no urikio muje both sides either kana mundu wa support thirikari no kwiriirwo adwanta matigathi na no turikanire uguo no nginya corona second na tutaniguo my namesake ka point kamwe twitana riganirwo tucoke turirikane atiriri even before we go there uhoro wa mathikori turirikane gwikiugo giatamukirwo kinene muno gukunja na gigitwika atiriri mwamona mugeka atia mukamaugiriria mwamona mukambaigata hau niho thino wothe waumire tondu we no ajira atiriri we ona ukirugama Nairobi o chama ine cio ciani DCP no wari mwana na mucemanio no wari na goons na gikurumirira muno ni ndu murata wakwa ni kagiri kajira tetu kunayo kajikiria ka link maundu maya ri itomare mukora micemanio ya new aspirants to ikore gimwe aspirants ikomiri mwerekia kurekania na andu mungethaniro ri either kan one term mukirekania nao kana two term ri gatagati-ini kainwiri as aspirants ri itomuguthiana na uhoro ucio wa political intolerance no nginya tuhura naguo na urio koretwo kiona ni actually ni thirikari ikoretwo ikihura opposition mutikoretwo na mucemani wa thirikari ureko magakorwo ni goons na ni wonete uko merekia uti mucemani wa thirikari uigwite hado te atetini maretanite hado maretete ando mucemani wa ando wa thirikari na marehero goons kana moka kuhurwo munya ni thirikari aca iyo yothe ni micemanio ya opposition ya twari haria PCA ha Kariobangi twikirio tear gas nginya kanitha thini kuma hau magithi kuria Gatundu magikirio tear gas na mbere yo mari kuria Kasarani thutha ucio ya kurikiriria ni kuria mwena wa Thaya kuri kwa utiari tear gas yari haro battlefield nginya kanitha ndiarikire ukona mutungatiri ageretio kuria nyanja-ini hamwe na party leader witu Rigathi wa Gachagua warora video cia uria thigari icio ciarathaga makari ukona haha kuhana tare kure Nigeria kana Somalia thigari icio iratuka cia cianyu aca utie hindi cingituka cici actually kungituika thirikari ingiugati acio ni civilians maikaga uguo mundu wothe wi guku Kenya agire gwitigira angikorwo civilians ni magukua AK47 ya tare cumari then thirikari nayo ni remetwo guturirangia na makara aragukarana riri ugithoma no thome wega ri hekindu kitagwo the danger of a single story ni kaundu kau the danger of a single story nima but the story ni gitoginyo urehe the other side aiko hatire na the other side thaici ri todo nao ni maugire ni magwika kiria upelelezi
wa rugano ruu makuheana report within 14 days 14 days icio ri cirathi guthira ti undu mari marauga ya na nikio ginya muthenya wa iyo kuria mathiko-ini Rigathi wa Gachagua ni aheanire ritwa rimwe ria mundu umwe uria wari kuria na akiuga thutha wa thikũ icio 14 guthira ri ni akuheana maritwa macio mangi mothe tondu timu iyo ya goons ni tuonire mari aria marehetwo ni women rep wa Murang'a tondu tukimoi acio angi mari thigari cirehetwo na ikaheo wira wa kuruta tuoka ha ateti gukorwo ati kana turi koragwo a one term magathi mathiko mao ma two term magathi mathiko mao division tukinyete hau no kiria kihori ni emotional intelligence wakorwo uthiete kanitha na ni uramenya atongoria ri othe me hau ni a one term uri to nginya urugame wambirie kwaririria maundu manyu yani we no uke ugeithia andu umere pole ni undu wa msiba na wikare thi ndungithi Saudi Arabia wambirie kwendia ngurwe ya na kanitha wangire Quran wambirie guthoma tu rutha guka kurumana nao itondu andu arĩa marathie na andu agima kai mutange exercise so bright ona maori magithia makanuma ira wiri no ticiana ciukite mathiko ni andu agima ni gutie mundu ina monopoly ya ngami na magacoka makanyabarwo ni atungatiri uria kurire ni gutie mundu ina monopoly ya irumi ya tondu mathiko mao mathire na micemanio yao mathire ni mahuraga opposition koguo nao matingi expect micemanio ya opposition ri iraririria wega wa thirikari aca opposition maragiria uru wa thirikari yeka wega ri ni mathi magetangathe na ningi nikio twa mathurire meke wega meka uru ri opposition ikanirira ucio no kiuria kwa irugo kimariri todo you are core in one side one term no ugire inoro ati mundu atuta mdago kimathiko manyu as long as he not be treated right agikorwo mundu ucio arenda guka kwendia agenda ya tuta mdagoke yagiuka aikarethi guka wikarathi ni sawa ni akurumwa ikarathi agikorwo ni akurumanaga ni akurumaga one term no na mundu ruta gitumikia kuona Sabina nikio mamurumaga ri ona tikumuruma no kumwariria to mogire atiriri riria ego kujari ni arumaga Rigathi wa Gachagua na karuma opposition no riu nyoka aha na nikiruma makigire na opportunity ya kumwariria matia murumaga no kumwariria na gicokia tononyende as a woman ni tutononyende gucokeria my namesake haha hanini ri tugi atiriri nie mwaka wa 2017 ndarugamire na Rigathi wa Gachagua gwitu mathira na nima niwe watwikire mujumbe to niwe warira kureiria nyingi na the next experience nene muno ya violence especially violence ya atimia kuhurwo gutumirwo mikora na mauta macio tutakwariria studio but it is on record kogo bigetigira gearia ni uru muno agikorwo ni tukunormalize kuhurwo gwa atumia kana kunyararithio tondu andu aria turario horo wao Mheshimiwa Nyakera andu aria maataketwo mathiko-ini macio properly ni atimia kwe muthoni na riu ni Sabina na ni ta mutumia njikaire haha nguga atiriri it is wrong na Sabina ri tonda murorire ri kwe miario aririe gutire na Sabina tonde ndamuthikiriirie Sabina ona njite na kwamba kuga atiriri ni njukire gucakaya tondu wa relationship ito na Jamley no ria toyaine agitwarithia no tondu naturally ni aramenyeka mwena uri ari gisiasa ri nikio atakirwo we have to condemn it na ni uru muno Rigathi wa Gachagua na kiama giaku agikorwo mucemanio gwathio o kundu gwathio ni turionaga atumia makinyararithio na gugo tondu riri ono ngithikiriria miario ria macokete kwaria thutha ya mundu gwitwo Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba ri na cigo iria mamwite it is wrong giko tutiri twakinya hau tutiri twanyarara atimia itoguo na ngioka haha ri doka na ngeidisha Mheshimiwa Martha wa Karua twatinda nakio muthi tugikondem kana tugiukirira na kugiriria maundu maria atimia akuria Uganda makoretwo magithiira ni undu wa maundu megie uteti tondu Museveni
kuma riria mangethanire na mundu gwitwo Bobby Wine to ni gwandege mamui mutumia wake kwa hindi arakorirwo nginya ararutwo nguo na maundu maingi atumia ni masafaga muno kwagia githagathago ta giki urona koguo we must call it out na nigucokeria mheshimiwa Martha Wakarua ngatho muno ni ndu akurugama na atimia nigo tutema mohoro ri tataru muthoni ni ari kwanyu najue kware mathiko wa mundu wa mwana wanyu ucio ari sabira na kuria kungi tutukuja tugicoka muno na thutha na nitwacoka twaruga twathie Bobby Wine mutumia wake kuria bururi wa Uganda ni tuone macio so atumia ri ya vulnerable tondu ona bururi ungikagia bara atumia na ciana nio momeraga nyakera nimuona hau na handu hihi twerekeire asa Kenyabe ajuge I think nitura uhorocio muthoni-ri ndaugagiririo tondu mutumia augagiririo tondu ni arugamire na akiaria uria aririe taharia ona Kenyabe tekera ona ni jarie muthoni arugamire hau gutie mundu umwe ungi arugamire akiaria uria muthoni aririe muthenya wa ira ri waiyo ri ona li no ogiririo no aririo na agikondemwo muno nginya akiuma agithie ya li ni athire woka mucemanio ngitwathiite ri mathiko mage matwathiite maria ma Brian uria warathirwo ri Kang'ata nake ni ogiririo muno nginya Jam Lake no warugamire na akira Kang'ata auge mwena uriku na akiugiririo muno ri adu ari guthiita mathiko no ni watuika reprimanded ndugo wa mwena niguo ndugatiriri tige kumitua tari atumia marahurwo tondu ti atumia aya ari ni andu a siasa na mundu angite gwithamba ni kuruta nguo tabaiguru kabla hauto nyabe ndeme mohoro ai na no muguthikiria maundu maria meho atengahe agutumuka mwena wa huruma wa mundu umwe kuhurwo rithathi na kuragwo ni maabitha a borithi atongoria mungethaniro kwagithia kiene murugamo wa President Ruto wa kuga matina mubango menaguo na thirikari kurio ya ke mathukuru maingi ma thekondari makoinukwo maturaini heka ukana kurwarika tondu tugwatirire intolerance nyakera ri mwarekania gatagati-ini ni tondu ni mwarugama hindi arugama tondu ni mwarekania wetha kana wa one term ka two term ri ituguo mukora aspirants gatagati-ini kanyu ituguo wokuruka nyivanyire noka kwari na ciana ingi aca ni ithuĩ no twatumĩrwo ndĩnyuĩ na nĩrauga yet tũndũ tũngĩ clarify ka nĩ gũtũmĩrwo ka ndũĩtwo ona ithuĩ tũtiriage ni Kenya no tũwe mandũ no ndũnometũmagĩra handũ ũngĩona tia gas raikio rĩ menya icio nĩ cia tia gas igũragwo gĩkomba ũguo marageria kuga angĩkorwo nĩ igũragwo rĩ ona ithuĩ twĩrwo harĩ igũragwo nĩguo na ithuĩ twambĩrĩrie gũcigũra Waihura he mũthuri wĩtagwo Koimbũri na ararĩ mũruna wa kĩama kĩa DCP na tuge kwarĩrĩria mũno kĩama gĩkĩ na mũtongoria wao na maũndũ maya maũtoru nĩ maingĩhire mũno tũthiĩ maũndũ mangĩ no Koimbũri augire atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wa mahũrĩ nĩ I'm quoting in verbatim augire hingo ĩrĩa egoi arĩ na gũkũ rĩ nĩ kwĩ abduct rĩ na nĩ ũririkana augire anyitwo mĩgwate atwarwo mũtitũ na Rigathĩ wa Gachagua akiuga nĩ mũhihinye mũno tume hau agicoka akiuga hingo ĩrĩa wĩigua tukiuga nĩ twahũrwo kanitha tũtikorwo tũhũrĩtwo agicoka akiuga nĩ makoragwo na tiagas rĩu tũgwĩtĩkia ũ tatheria horo ũcio tondũ rĩndĩ ũcio nĩ ũmwe wanyu wa mwĩtigĩre ndeto icio wa gũkorwo hihi we ndũmenyaga ũhoro wa ma harĩ maũndũ marĩa mathiaga nginya na mbere kĩama-inĩ Kenya rĩu ndũngĩthikĩrĩria Koimbũri tondũ Koimbũri rĩ ũyũ nĩ mũndũ umĩte kĩama-inĩ na ena itũmi ciake cia kuma na ona akĩnyita mĩgwate rĩ arĩ nĩ ũndũ wa macira marĩa mamũgũmĩire angĩkorwo we nĩ akwĩra nĩ ahihinyĩtwo kĩrĩa na rĩu Rigathĩ ndangĩkĩũra teke nyone kana nĩ hihinye andũ arĩa matungata mũthuri nĩ andũ professional na arĩ na injury cia soft tissues rĩu nake nĩ augire nĩ ahihinye ũkĩra Rigathĩ we saluta nyone kana hihinya tũtiagĩkinyĩte hau amwĩtĩkirie auga ũrĩa eka rĩ na
makirugama nake okay no ni akihena ni no tuge condemn oro igie intolerance ni waiko ino nginya na jirane na muno condemn especially violence tutienda violence oyothe thirikari tige maundu na uciretago irungu wa nyakera hena muthito gutagitari gacinda ria akinya na ningi tuna kathe irungu ha tugwithio rungu ningi kaita tari haratu kuru tugithomera mohoro nduri kwa tukatiriri ni muraga ngondu cheki shaida witu icio ni ngondu nire mundu atukoragwo ari mutungatiri nginyagia nire atiga gukorwo ari mutungatiri hihi riria kiondo kioneka hena mundu ndiredi ate ara ni gumuteti ni okaro ma fest ya kihujia kaita wa pulpit aratigara wimathie kwa mukira mundu yoro akio aya mirongo etano na ithathatu kwambĩrĩria ikũmi tathoma ndũgakorwo rĩmwe tondũ gũkũ thĩ yothe kwĩna ũgwati nĩ ndungata iria irĩtithagia andũ njĩra ya muoyo Esio igiri okite na rĩtwa rĩa ithe arĩa maiguire aingĩ makĩrega kũmwĩtĩkia biũ Enye murenda kwendwo mũtũkie tondũ mwahunjia kũgemagemia ndeto mũkenia andũ inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia Nikiandikire gikigarura uhoro ria wama naguo rutani wa Yeshua Mesia mukiurega murutanaga morutani mandu mudwarambĩrĩria kĩũngano gĩake nĩ ndĩmboraga mũno rwa brother Wainaina wa Kĩandege nyenda uikara Jeff Muga wa ithira ijaba ya wira ndoe mathaa no maragethie na no nginyagia mathaa maku makinya indu akiona niguo twika violence cieherio mathiko-ini na kanitha niguo muthie muthike mundu mwamumbika mwethe hema na imero hau nja etigwo na fuana ri ati ye Ngai nako kwina kanyamwa aguikia kanwa etigwo marumaje ti maundu mega je mugo ithira iyo ni mĩario mĩega mũno nigetha ke bũrũri ũgĩe na mwerekera mwega rĩu rĩ mohoro nĩ maku rĩu niĩ ndagũtigĩra mĩaro thank you mũno Inoro hwaine ngahiha gutumuka mwena wa Huruma thutha wa mundu umwe kuhurwo rithathi na gucoka kuragwo ni maabitha borithi atongoria mũng'ethanĩro kwagithia kĩene mũrũgamo wa President William Ruto wa kuga matirĩ na mũbango menaguo na thirikari nĩ yũrĩtio yake mathukuru maingĩ ma secondary ma kũinũkwo matũũra-inĩ. Nikapigiwa simu na mwenzangu ananiambia ati Sherila ameshutiwa, ati amepigwa na bunduki. Nikajiuliza ameibia nani? And I am very confident that we have set our eyes on moving Kenya from a third world country to a first world country. Biashara
ni waratugura nyamba ya mwili kanitha-ini na ni arenda kuna yake coka arenda kuna mutungatĩria kĩrũndũ kana kinye kũu aya nĩ ithuĩ tũrĩrĩithagia onao matirĩ macoka gũkũ. Even as we are approaching the election in 2027, nchi yetu inahitaji amani. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hoi-ini thaa imwe na njira ithiranite. Aikari itura ria Huruma guku muci wa Nairobi ni marokire gutabania mururungano magikomithia ngero ya kuhurwo rithathi na kuragwo kwa mutumia umwe wa ukura miaka 22 ni maabitha borithi. Ngero iratabanirio muthenya wa ira hindi ria maabitha borithi marahitanaga na mwikuiro umwe wa woici kuria mararathukire rithathi matari na kihariro na maroraga mutumia ucio. Na tore mwandĩkitwo Jathani Kamau aratariria muingi uria uma na matukuya ni mundirie ngari ciene mwaki hindi ya mirurungano iyo kuria nayo miito yoire mweke ucio na kuiya matuka mene. Watinda ritimurano gatagati ka maabitha borithi na ikaria Huruma guku Nairobi thutha wa Sherila Thiambo kuhurwo rithathi na abitha wa borithi ira hwaini. Kurerikana maabitha ya marethera na mukwiro mwa uici uria ukoretwo akiagagia ikari indi mathaini maria arahithukirwo niguo mutino uyu urahianekire. Mimi nikapigiwa simu na mwenzangu ananiambia ati Sherila ameshutiwa. Sasa Sherila akishutiwa nikamuliza ameanguka kwa mafuta ama ameshutiwa aje? Amepigwa na mawe, ati amepigwa na bunduki. Nikajiuliza ameibia nani? Ati amepatikana tu palipake pa kazi. Hapo palipeni pa kazi ndiye alishutiwa. Simu tulipigiwa sister tu amepigwa risasi ameanguka chini na amekufa. Kuringana na nyina wa muiritu uyu niwe Caroline Chinga gwite akoretwo akiruta wira thiini wa ibanda giki kwa ihinda ria miaka 19 na niho mwari wake arutagira umatho wa tigiti na mahuthiro mangi ma thukuru. Athiambo ria rari ikaria kiranio yake kia mwisho muthenya wa rucio arahurirwo rithathi ya mutwe na gukua hau undu uria utumite andu aria mamui aikari oro undu umwe na ahorania ihoto cia muingi kumenereria giko kiu. Kaniambia sitakangi kukaa idol ili nipate fare yangu lazima niuze. Maana namaliza exam mama santa kuwa free. Juu tuko na matanga ingine nyumbani kaniambia mama weka tu nitakuuzia hadi siku hiyo utarudi. Juu kesho ndio walikuwa maliza exam. Mimi nikapigiwa simu na mwenzangu ananiambia ati Sherila ameshutiwa. Wale ambao tumefika City Mortuary tumeona kwamba alipigwa risasi ya macho. Imeingia just around this area na imeweza kutoka. Morite kioto kia Thiambo githigatithio na muthigari uria akorirwo itabania ngero no atacukirio makinya maruru ma kiwatho makiwa rĩtita rĩa mbere makoretwo makiagagio ni maabitha a borithi. Ile altercation ilikuwa huko nje ya polisi na nani, she had no business in it, but still tunaona amepigwa risasi na ameuawa. Hiyo si poa, ati sasa anatoka tu kwa anaanza kushanda watu kuya iwezi. Polisi wenye wanafaa kuwa wanatuprotect wanatuua. Kama IG ameshindwa kazi na ameshindwa kumanage their boys, a resign. Kama Ruto ameshindwa kuprotect wanawake, a resign. Kenya naomba tu justice, naomba haki yake. Juu mtoto wangu ni mtoto wa shule. Icera ritu ria kwarania na OCPD wa borithi kuma Rwarakare Keringe Higa na thutha wa gwikinyia wabici-ini yake. Uthuthuria wa gikuũ kia mutigiri wakorwo gitafanio muthenya wa rucio kuria mwiri ugakorwo ugithinjwo. Ngeri Fatara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathani Kamau. President William Ruto ni uritie bunge ya bururi ihitukie watho wa gukinyaneria mwerekera wa kweheria igoti ria PE kuria aruti wira aria marihagwo mushara wa ciringi 30,000 gucoka na thĩ oro mweri. Ruto ningĩ augĩte arĩ na mũbango wa kũnyihiria aruti wĩra arĩa marĩhagwo mũcara wa ciringi 50,000 gũcoka na thĩ igoti rĩu rĩa PE. Na torĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria, nake gavana wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi Johnson Sakaja nĩokĩrĩire maabitha a thirikari ya Ruto nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na itang'a kũmomorera aikari a Nairobi nyũmba ciao. Wale wote wanaopata mshahara shilingi 30,000 na kuja chini hawatalipa ushuru. Nĩrĩanĩrĩra rĩa President William Ruto kũrũmĩrĩra kĩĩranĩro kĩrĩa erĩga kwĩranĩra kĩa Kenya arĩa mamũkagĩra mũcara wa thĩ wa ciringi 30,000 matirĩrengagwo igoti. President Ruto akiuga mĩtaratara yothe nĩ mĩarĩre nĩguo gũkinyanĩria ndeto ĩyo. Tunapeleka mswada bunge next week, tunapeleka mapendekezo pale kupunguza ushuru. Oho
Ruto president augite aria maramukira mushara wa shiringi 50,000 nimekunyihirio igoti riria marengagwo na gicunje gia 5. Ile ushuru wamekuwa wakilipa ya pay as you earn, sasa tutaondoa kama serikali because our economy is now stable. Wale wote wanaopata mshahara mpaka shilingi 50,000 pia tunawapunguzia ushuru by 5%. President Ruto augite Kenya makiria ma milioni 2 nio mekuguneka na mubango uyu kuona nio megukorwo makinyihirio magoti. Watu watakaopunguziwa hiyo ushuru ni wa Kenya milioni 2 to manage the cost of living in the Republic of Kenya. Augite thirikari yake ikinyanirie ndeto ino kuona bururi ni wihandite wega na ni urongania mbeca cia kuigana cia gutwarithia na mbere tabarira cia thirikari. We made sacrifices earlier. Today we are beginning to reap the benefits. We can now reduce taxes and I am very confident we have set our eyes on moving Kenya from a third world country to a first world country. Aritia macio ari igongona-ini ria kanitha-ini wa AIC Pipeline mwena wa Nairobi haria ekumagaritio ni aruna ake a kiuteti hamwe nao ari gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Sakaja ni okiriire maafitha hamwe a thirikari nene aria makoretwo makinyitanira na turia nime kumomorera aikari a Nairobi nyumba ciao. Your Excellency, I will tell you later there are some of your officers who have colluded with these cartels to harm the people of Mukuru. I will tell you their names and I will tell you what they have done because ni pesa imetembea. Sakaja augite ndeto iyo ikoretwo igikinyanirio kuona ikoretwo igitindikiririo ni amwe andu mari uge munene Nairobi. Kuna mabwenyenye using the guise of roads kuingia kwa wananchi because I called the MD of Kura. Bwana Kinoti akasema hana haja na barabara zaidi, so sio yeye. Watu wa Nairobi wako na haki kama wale watu wa Mombasa. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Atongoria mwaho wa mung'ethaniro ni magithitie kiene murugamo wa President William Ruto uria akoretwo akiuga ati matire na mubango menaguo wa kugacirithia bururi uyu. Makiaria mwena wa Njabini Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua, atongoria acio maugite mena mubango mwega wa kugacirithia miturire ya Kenya aria makoretwo mahinyiriirio na njira nene ni thirikari ya President William Ruto. Mandikito Simon Igure ari na uhoro ucio makiria. Kanitha-ini wa Catholic wa Good Shepherd Njabini Kinangofu nikuo mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i wa kiama kia Jubilee na Justin Muturi wa kiama kia DP o hamwe na bunge na senators kihiri magwikinyitie igongona-ini ria mitha kuria makinyiriirie ati mari na mubango wa kuinokia thirikari iria irathana kahinda-ini gaka. Magikorwo aninete biashara citu agagukia githomo agagukia biashara riu aratuhura nginya mbara ya mwiri kanitha-ini na ni arenda kura yake chokana na kula tungekate ati aratuhura nginya mbara ya mwiri aratumarita kanitha kuria waya atumia ciana na tomori ya uriri mahoro moramu. Kila wakati wanasema eti mheshimiwa Rigathi Gachagua, mheshimiwa Kalonzo Musyoka, japo watu wa upinzani hawana akili, hawana mpango, hawana plan. Tuna mpango. Mpango wa kwanza kwa uongozi. Tubadilishe nchi yetu, tutoe uongozi bora kwa nchi yetu. Sababu shida ile tuko nayo saa hii, watoto wako nyumbani. Viongozi wa serikali wanatudanganya wananchi. Eti watoto wameingia shule 100%. Maugite ni undu uri na kieha kuona uria muingi uthiete na mbere gutangika kumana na mwathanire moru kuria maugite ni maguikara manyitanite niguo gwithema gukagayukania kura gwakinya githurano kia mwaka wa 2027. Why are you letting Kenyans be taken to Russia, to Ukraine, to fight? People who are not even trained, they are not military personnel. Wanafika pale, wanapewa uniform. Na wewe hapa rais, huwezi comment. Wazazi wanashindwa wakilia kila wakati wanadanganya ni kazi na wapatia majuu. Mudenya wayo at midnight sanitary towels na diapers cia young mothers iria merĩirwo makaheagwo bure irongereirwo na igotireretwo eco-levy. Ciĩgiĩ gĩthomo na wandĩkithia wa aikia kura, atongoria acio maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩthararĩtie rũhonge rwa gĩthomo ũndũ atĩ rũhonge rũu nĩ rwagĩte mwerekera. Gũkũ ningĩ makĩũria mũingĩ kwĩyandĩkithia kwa wĩingĩ ta aikia kura. Turekebishe elimu, turudishe free primary education, turudishe free day secondary education. Afrika Kasongo hajafikisha Singapore, tutakuwa tumefikisha Sugoi.
sababu sio ni karibu kuliko huko Singapore. Safari yake iko hapa karibu. Safari yake Mheshimiwa Matiang'i itaanza pale Maitwa State House. Watoto wengi hawajajiunga na shule za upili kwa sababu hawana uniform. Na wakienda pale wanaambiwa warudi nyumbani wanunue nini? Tunataka kuambia William Ruto, hizo pesa unazotumia kutembea waacha watoto, nunulia watoto uniform. Turarumira thirikari nigetha tumutahire ati kama gweria enjoku no wetie maituguo nigetha utoge. Ngiribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Ahũranĩri matiganĩte a gĩturwa kĩa president no mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte, aingĩ makĩranĩra maũndũ marĩa mabangĩte gũkahingia wona mayũkie hotani. No kĩũria kĩnene nĩ kana ahũranĩri amwe arĩa meyumĩrĩtie marĩ na muoroto wa gũkahotana kana marahũthĩka gũtegatũra kura cia ahũranĩri angĩ arĩa mena mweke mũnene wa gũgathurwo. Mwandĩki witũ Francis Madini aramũrĩka ndeto ĩyo. Arĩ mĩeri mĩnini mĩtigaru mbere ya gũtabanio gwa ithurano nene gũkũ bũrũri-inĩ, ahũranĩri gĩturwa kĩa ũpresident mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria, aingĩ marĩ na matanya na mwĩhoko ma kwĩgwatĩra ũhotani na kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri. No rĩrĩ, ahũranĩri aya nĩ makahota kũgiginyana na mwena wa mũng'ethanĩro oro hamwe na mũtongoria ũrĩa ũrĩho na kwĩgwatĩra ũhotani. Ũyũ nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe David Maraga. I have made a decision to run for presidency in 2027. Sababu vile nilisema tuko babaya sana. My vision is to reset, restore and rebuild Kenya. Maraga akiuga ũtongoria wake nĩ ũkarehe mogarũrũku manene gũkũ bũrũri-inĩ. Nitahakikisha ya kwamba kila mmoja anatii sheria na itaanza na mimi. Unajua ikianza na mimi kama rais, si mimi ndio mtu mkubwa. We have one of the best constitutions in the world. Ũyũ nake nĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Boniface Mwangi. Kenya is heading in the wrong direction and it needs a fix and it needs a collective effort. The young people of this country in 2024 said no to the current government, a vote of no confidence, and they said they want a regime change. And so we as the young people of this country, which is 70% of the population, are working towards that. Mwangi agĩthiĩ na mbere na kuga angĩkegwatĩra kamweke gaka nĩ akarehe mogarũrũku bũrũri-inĩ. I've been tortured and I've never given up and I've never sold out. And I have a vision for this country, that this country is fixable. And I know very well that with the rule of law, that this country can work for everyone. Ũyũ nake nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa anene aruti a wĩra thingira-inĩ wa iregi nĩwe Eliud Owalo. I've today made a deliberate and conscious decision that cometh the year 2027, I'll be submitting myself as a candidate for purposes of the presidential race in the elections for purposes of the presidency of the Republic of Kenya. Owalo agĩthiĩ na mbere na kuga ũruti wake wa wĩra nĩ wĩkũranĩire. I played a fundamental role in Ruto's 2022 presidential campaign. I brought Ruto to Nyanza at a time when nobody could imagine. Politically, I've worked for each and every politician worth his salt in this country. And I've done my bit. But come 2027, I want to change the paradigm. Rĩu mbĩtĩka cia gĩũteti gĩthiĩ na mbere na kwambĩkwo. Kiugo kĩa mũthia kĩrĩ na Mũkenya ũrĩa ũgateithũrana mbarĩ ĩno gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mũmbunge wa tene wa Mwea Peter Njũgũna Gĩtaũ augĩte akoretwo akĩhahithio nĩ thirikari ya President William Ruto nĩ ũndũ wa kũnyita mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua. Gĩtaũ ũrĩa watungataga ta mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa Sports Kenya thirikari-inĩ ya Ruto augĩte ahamũrithirio kuma gĩturwa-inĩ kĩu nĩ Kipchumba Murkomen hĩndĩ ĩrĩa arĩ minista wa mathako na mbeũ njĩthĩ. Akĩaria kanitha-inĩ wa Full Gospel wa Kĩmbĩmbĩ mwena wa Mwea, Gĩtaũ ningĩ nĩ atarĩirie mĩnyamaro ĩrĩa atũngirio nĩ maabitha rũhonge rwa DCI arĩa merĩga kũmũnyita mĩgwate kaunti-inĩ ya Naikuru. Wakati nilikuwa chairman wa Sports Kenya, mimi nilikuwa 2 term. Nikakuja nikafukuzwa na mtu anaitwa Murkomen. Akaniambia hatutaki watu ya Munyoro 2 term, tunataka 1 term. Na mimi nikaenda 1 term. Subaru boys are criminals ambao hata mwenyewe rais sijui kama anawaelewa. Hawa ni watu wauaji. Hawana huruma na watu. Hawaulizi kwa wakubwa wao na waeleze sababu za kushika mtu. Wale wakubwa yao DCI headquarters Jamburu ndio waliwauliza ni nini inaendelea. Akasema hapana, sijui, akaleta shughuli zao na hakufika hata kotini tena. Akiaria ihinda-inĩ rĩu wakiri wake John Baptista Kanga nĩ akomithĩtie mũtugo wa thirikari wa kũnyitaga andũ matarĩ ũcuke mĩgwate nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya kĩũteti ona kana nĩ ũndũ wa kũmĩruta mahĩtia. Family yake teramenye kũrĩa arĩ ona ithima wakiri magatũbitha biũ mamũbingĩire kũndũ. We want to condemn
nĩ tũkwenda kugĩrĩria na kayũ kanene thirikari ĩno ya William Ruto ĩtige mĩtugo ya gũthiĩ na mbere na kũnyita andũ mĩgwate. Kana mũgwĩtĩkĩra thiĩ na mbere? Mũririkane ũmũthĩ nĩ mheshimiwa Gĩtaũ, rũciũ nĩ niũ na rũciũ nĩ weũ. Tũkwenda kũmera please thirikari ya William Ruto ĩtige kũnyita andũ mĩgwate. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo hamwe na atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ nĩ morĩtio mongerere mathukuru ma ndĩ matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa marĩkia grade ya 9 nĩ mahota kũingĩra senior school. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu gũkũ bũrũri-inĩ kĩa Ahadi Kenya, Ndagĩtarĩ Stanley Kamau, akiuga arutwo aingĩ matirahota gũthiĩ mathukuru ma senior marĩa maretwo nĩ ũndũ wa aciari kũhinyĩrĩrĩka kĩmbeca. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Nginyagia rĩu kũrĩ ona arutwo a grade ya 9 matarĩ marahota kũingĩra thukuru cia senior kumana na wagi wa mbeca, ona thengia wa thirikari kuga arutwo othe mathome. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu bũrũri-inĩ Stanley Kamau gũikia rĩtana rĩa gwakwo gwa thukuru cia senior cia ndĩ thukuru-inĩ ciothe cia mũthingi. MPs kana thirikari no mahote gwĩkĩra infrastructure cia day school secondaries na gũkoragwo atĩ gũtirĩ primary ona ĩmwe ĩtarĩ na secondary school. Ũhoro wa 100% transition ndũngĩkorwo wĩ hinya gatiguo. Augĩte ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra gũtirĩ mũrutwo no ũmwe ũngĩremererwo nĩ mathomo ma secondary, kuona ingĩ matirahota nĩ wagi wa bithi. Tondũ tũngĩkorwo ciana citũ cithiaga Karunge primary Karunge secondary nĩ kuga tũnginya ciana citũ cithiĩ Alliance, tũnginya cithiĩ Lenana, mangĩũka haha nĩ makũhĩtũka. Koguo nĩ ngũria mbeca nyingĩ iria ciĩkĩragwo renovations rekei tũgerie mũno mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ o primary school thĩinĩ wa bũrũri ĩkorwo ĩna secondary school, tondũ ũguo noguo tũngĩhota kĩndũ gĩtagwo 100% transition. Nĩ rĩtana rĩhinyĩrĩirio nĩ arutani, aciari hamwe na maabitha wathani wa matũũra ta ũrĩa David Waiganjo ũrĩa nĩ cibũ wa Gĩtugĩ aratarĩria. Ũngĩrora sub county ito ya Mathioya, thukuru iria iperformete wega nĩ day schools na citwarĩte ciana nyingĩ kũrĩa university, na njĩre aciari arĩa matarĩ na mbeca nyingĩ ũguo kiwango cha chini, mwana athi day school encourage arutani arĩa mekunota arĩa mathomithagia national schools. Arĩtie maya kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Karunge Mathioya kũrĩ arutwo arĩa marekire wega kĩgeranio gĩa KCSE matugĩtwo na iheo hamwe na gũkuo na ndege ĩta njĩra ya kũhinyĩrĩria arutwo ndĩ gũtirĩ kũndũ mũndũ atangĩthomera na ahĩtũke. Nyumĩte itũra rĩrĩ rĩa Karunge, thomeire haha, ndĩrahotire kũnyita grade ya B mwaka ũcio ũrathirire, na ndĩrathomaga mũno nĩgetha hote kũnyita grade hiyo. Lakini ni huko juu, sijai experience huko juu, mahali juu nishaikuwa ni juu ya mti, nimesikia vizuri sana, nimeenjoy na kwa experience hiyo hata mimi siku moja nitafanya mtu bibo na ndege, na hiyo imenifanya nitajituma hata nikienda kampo. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Maciaro makio magatha toro na nyombo tondu nyanja nyuge koyo ne tigi ari sembe mene mene tekeri ingi beri shasha teki waro ninga ninga yo dhamaki wake wathira. Atumia nyumba gwatia matawa manyu
kwĩrigĩtwo mwana wa rũrĩrĩ wakaĩkĩrwo gĩkabũ akaithũrwo ithanjĩ-inĩ Firaũni akĩirie gũka mene tekeri Kingi Mberi Chacha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira magatuĩka ndungata ũi nyũmba-inĩ ya mũthamaki Nebukadineza wawanaithiane Danieli ngarũgamia ũhoro wa mamenemene tekeri Kingi Mberi Chacha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira itha wa moni Kira makanitha mũgwanja kenda mũiyũro na niĩ nĩngũmwandĩkĩra nĩmũrũmĩrĩire mau Jamani Korai ũkaraku na kwĩenda nĩguo mũgayanie rũrĩrĩ mene tekeri Kingi Mberi Chacha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira Kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩa Karimerie Yesemeria rũgamĩtie Ngai wa mbari na nĩwe ũthatĩtie igongona rĩa rũrĩrĩ wabandaithiane ninja ngarũgamie Ngai wa mamenemene tekeri Kingi Mberi Chacha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira itha wa Esa Anda ya Gatanga Aikĩnjigua rĩu ũhingĩrie rĩakwa maiguĩre tha gĩtũmi mati ũrĩa mareka nyoka na tũmaki arũme kĩmani-inĩ rĩarĩ magũrũ-inĩ makĩrĩnyaga weri kuria thakame mene tekeri Kingi Mberi Chacha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira Ngũthica weri kũrĩ maitũ mũkũrũĩ wĩra wa mathae mũtharaba wa rũrĩrĩ ĩkaritũĩrwo tũgĩthiĩ Golgotha nĩnĩkamũtwania ta Simoni ũrĩa warĩ wa kerĩ mene tekeri Kingi Mberi Chacha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira ĩni nĩ rũboraga mũno rwa John Dimathew mene tekeri na kũrĩ andũ manjambagia to mwe gũkũ studio na niĩ ndakwĩrwo ũkathĩ niri ndarũgama gĩtĩ naigua kathĩ niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa wĩkaga rĩ waheo ngano nĩ aciari rĩ ũgeciĩte nĩ nĩ thiaga kũgeithia mami wanyu rĩu icio ũrĩa wagũthirwo character development nĩ kĩrĩa no rĩu ndũgũthĩtwo taniĩ ũngĩgũthwo taniĩ rĩ no kwandĩka ibuku no na nginya nĩ ndĩrandĩkire ibuku rĩtagwo unwritten political rules maũndũ marĩa ũtathomithagio utari wona utari waigua umenyagĩra gũkũ siasa-inĩ na maita maingĩ ona mũtiendaga tũtũrĩrie ũhoro wa ma nĩwe nani we nĩwe ndaingĩrie siasa ndwa mĩaka 24 rĩu koguo rĩ tuyu tũnini tũthomithio ibuku rĩrĩ bathe kairĩtu gaka rĩ karehirwo kũrĩ niĩ nĩ my friend warĩ director kũrĩa State House no wona andũ amathiao magĩkũraga na ngaikara tũmũgeithagie Patrick Gatia director kũratuĩka atĩrĩrĩ we wendaga gũtuĩka mbunge we ũrenda gũtuĩka gĩtĩ kĩa governor now CDF nyakera Court of Appeal nĩ ratuĩkire nĩ njega kũratuĩka atĩ abunge no ndumo tondũ ĩraya kweherio mũri wetathatũ nduka nĩ ũguo no makauga atĩrĩrĩ cia CDF nĩ cionekaga no cia county itionekaga tondũ makauga aca ici personnel nĩ MP nĩ ũmenyaga ũrĩa ekũgayana ũrĩa gwĩka nacio
watu wakati ona korwo ni rakindirirwo now in future no keherio ikorwo iri indo iraramatwo ni muingi kuringana na njira njega ya oversight meciria maku tondu wari no planning ndeto cia CDF ciuka hindi ya nyumuno ito no acikora hindi ya thirikari ya Uhuru wa Kenyatta na gwatuika ati nacio mbeca ici nicio iheanagwo thĩinĩ wa county government nacio itionekaga ati ungithi county o yothe ndungiona undu mugima wikitwo ni mbeca cia county anga makauga atiri reka nĩ gũkũrĩkĩrie tondu na nyaũ thirikari irekagĩria mbia cia county ta maithori irekagĩria ũrĩa kwenda na rĩrĩa ĩkwenda arĩa nao rĩ handũ ha gwĩka maũndũ magima rĩ matwaraga mbeca thĩinĩ wa development gũita maramu naki tondu kũu nĩkuo mekuoya heheto kuo no coke nginya cia maternity no coke cia polytechnic kana vocational training institute kana TVET no nacio rĩ magaciatwara maũndũ maingĩ kũrĩa mekuona kĩndũ gĩa kũrĩa ta address issue Nyakero bere ni the PS wa planning CDF ikoragwo thiini wa under the PS wa planning koguo na hindi yo ni ri atwarito kuri igoti-ini na atwari oho na thina munene of course ikoragwo about separation of powers tondu CDF ikoragwo ni ta executive na legislature cinyitanite haria na ikoragwo iri illegal tondu separation of powers na on dinathoma the ruling ya Court of Appeal kuona uria maratuire ni undu wa that critical element no becia CDF ukira kuruta for example ta Murang'a county ikaheo shilingi bilioni 8 of that 8 billion ugakora 70% kana 80% cirathie recurrent expenditure koguo ni kindu 6.4 billion ni ciehera koguo governor for development atigirwo less than 2 billion okay CDF ukore kwina constituency mugwanja au constituency ni raheo shilingi milioni 200 akato tarogamo hau ni guguonie mathabu meha okay tuga 200 million times 7 ni gwa ituma ko makimenya maundu maya times 7 sorry tatiga yes times 7 1.4 billion 1.4 billion so 1 year so times 5 times 5 times 5 kogo ni bilioni mugwanja none ici ni bilioni mugwanja iria ciari no ringithanie na cia county tondu county atigirwo development budget ikorwo etake ugo kindu ta 1.6 ruta haria less than 2 billion he mwaka so tata de Nairobi 17 sub counties times the same amount of money 200 million 3.4 billion times 5 17 billion exactly. which ni loko kido the same or about the same yeah so no na riu koguo akora ici cia CDF le there guti hadu besi ni ta development already koguo guti hadu irarengwo yeah wako ni thitima wako ni mashukuru tondu wako ni borithi tondu CDF ikaga just the things that are not devolved yeah ndiagire gwika undu tai and then wakora kama irathi ni githomo no make borithi borithi ni security ni kwa very devolved okay riu ugakora bursaries ni maheana ta 50% ya mbeca icio cigathi kwi bursaries no nayo ni kuiguikana ni kuoneka ya county gutie hindi hari bilioni cia igirire magiheana nuthu no lauga ne ta 17 sub counties cicio no kaire issue wa 1.7 you divide by 17 sub counties exactly so ugakora county mbeca iria cirathi gwa county iria cia development ni ti nyingi na nikio itaraiguika muno kuri ni kuyo ciagwo also revenue ri no gikirwo ciagirwo also revenue no na also revenue kiria kihiere gitiukaga thiini wa you only to steal no ndo gasa submit so ndiragitarwo ni mazabu hari hari kiria kihiere gitirehagwo na tonwale PS ri na ici tutikonera muno is it true mbeca ciothe ciagwo 47 counties ciukaga kama nyumba guko town iria nyingi iria turauga ciagwo kuria northern Kenya toko which is very subjective tugatiriri for the 47 counties 46 counties
ira tukate becire cia guguothe ciroka na no nginya governor ge muchi town no nginya ni maka oruo na oge kaona ako ni de naguo ndio fata tuweza ndi na muchi tayari no essentially ukiona issue cia CDF that is the main issue na by the way ugithikiriria adu by the manuga rwa CDF maugaga ni sawa ke CDF ithi na mbere ata tondu oguo kuga mbeca icio ni maciguaga teketoke kuriwe tondu ndumire muno na irarithire by the way mbeca icio irarithire June no ugakora andu makiuga atiri hi ici ni tucionaga ici ni tukinyagira na tondu wanenda gitikia mbuga nani nguconore haha ona no hurio character development wewe ni wao ndio hurio ni mwingida ni kuranga marorire ngiona ati tuzingito wala tajirati riri rero igure court of appeal neiga mbeca ici ikindiro ira overturn high court decision ni andu akuria kwanyu wa moyoro na kuria kungiri andu ni marakungwira uhoro igete CDF ni ukorwo iku of course na tondu ni jarite ni ndirari gicagi na ni ndiraririe na andu horo ucio ri ngicoka gukuhe murugamo wakwa ni mwene ri andu makuaga ni andu ni magaga rimwe gutagukwo wira wa mujumbe na wira wa governor riu tanyakera haha na muno ri andu maroraga development kana uteithio kuma kwi mubunge na kuria kungi kuma maundu maigano na no tumatare haha maugaga ni ndaheirwo bathari toma bathari andu mathiaga horo wa bara ya kirwo kana kindu marona kindu kingioneka kindu marahutia ngwiciria ni uramugara thogora ni maitho hamwe na kuhutia ndauthaitha ndu mendaga maundu ta macio and therefore ni undu wa kwenda kuona na kuhutia ri mweshimiwa uri okoragwo na CDF riu na ni MP ri ni are goodies cia gutwara ki kuri muingi ndokaga moko matheri but at the same time ona andu aria mendaga cia werereri na cio ngugiciria icio nacio ni ikoragwo ciri nyingi na rira gugu ni undu wa riri tariu ri hau ha character development wa gweta ri niki gitumaga ugitara mushara wa mujumbe ri ukowe wa mbeca cigana tondu ni njui ni we is less than $1 million ona waruta ngori gutuikaga ona ingi matinukaga na ona ngirigana rimwe na nikio twiragwo ati ona ringi thiini wa bunge no kuri kuhakana corruption biro niguo hitukio gakora mubunge na heo na mauta macio so mbeca cingi macokaga gukorwo nacio cia gwika maundu maingi including kuhaka muingi ri ciumaga ku ito icio cia CDF so ni kuri ngucanio nene muno ya CDF especially ona kuruta CDF kwi mubunge ri ona gukwitukia igoti kana njira iriku kana iriku ri ni iguthaini nene muno hari executive tondu nake uria we hari iguru ri nionekaga taraga ya mbeca cia uthii wa nambere wake wa matura na ngwiri atiriri ibuku-ini riri riakwa tondu rihanite Biblia ri this is thini wa page 282 jugite atiriri niguo tweherie haro eno irwagwo gatagati ka arugami tani ugo ndarugamite tugirugamania nawe ri ninyonaga ateti ingi maruaga muno ni undu wa gwetha giti gwetha mbeca cia CDF na niguo tu guthemana githungu jugi ati the remedy ya kuheria bara eno yothe ri lies in making politics less lucrative siasa itike gukioneka niwe gugutongia it is the enormous financial rewards that fuel these dangers ona haro eno ya one term na two term no ndicho icio andu makona to ni undu wa gwitongia ri we ungijinda ri ni ugutonga ungire kogwo undu wa mbere ni hakwa ri ni njugaga CDF yeherio okay thenge na no ega ngumenyithie to ndamenyithio kuma kuria Nyeri kwina environmental and social impact assessment for the proposed expansion Thika Keno along A2 and AJ corridors Thika town roads na bado wekoretwo na siasa nyingi muno kuratwikatire dwelling of Marwa Nyeri road 14.89 kilometers upgrading KRA Nyeri office intersection Chania bridge intersection upgrading national oil intersection dwelling Nyeri Nyahururu road 24.4 kilometers and dwelling Nyeri bypass Nyeri Karatina road muthenya wa rucio icio ni
project nene muno ni kwina public participation ni ndi ha wira wako no kumenyithia nduku wega ndwanyire tondu kwatuika ati kuna kirire kunene muno kirari kuo andu maraugaga Nyeri ni gukua bara ino yao ya guthi godera MD wako mama MD very fara thie tu chaka ngakule ko kare ati na ni waitura ri aje wako gureka gatha kare we tu kuna public participation date ni mweri 10 wa 2026 kumatha ithatu na ni wega muingi na ni ACK Church Hall ni wega muingi ukamenyaga maundu mo tamaya riu eke tucokere hari kamera hari ya horo yekoragwo ikoragwo hari Abadan Powell Nyeri town mwisho vio hari hakoragwo na fetru ya toto directly opposite ndoto no wakiruga mama county noguo nimenyaga ira Green Hills kana Outspan kana Mafengi kone kore itangaitiaga na mekanya na golf club because na Fengi nduthiaga acha no gute kuendia manager tugerie kuboya kanyamo tajira tiriri heka undu headline mahai na ne athekia muno headline ino ikuga atiriri uhoro igi muthuriti Uhuru wa Kenyatta imucia nake nie tugithikiririe return of the dragon Uhuru can put an end to cartel politics, but will he? Wambere ni arokeria Azimio na arokeria Jubilee na ciere ndire igwa tori umwe wacio no gatuika ati ekuo watuika ni warauga Kalonzo Ruka juu Matiang'i kuja ndio maundu na kwacho kwa tuika atiriri tondu ona Nyakera me hahari ati ni muraria muno Nyakera no mutire na ashwakeri muruthiririe muhuko ya muthuriti Uhuru wa Kenyatta Reuri kogwo he who pays the piper calls the tune ati moko horoka huko mukiga nye United na no riu ne ginyagia ria muisho Uhuru wa Kenyatta niwe wina itego deep pockets Reuri Nyakera is it true that Uhuru wa Kenyatta ni ashoka tu andu makoga ati to no ire miaka 10 ri ashoka gweka atia okay ona ngicoka ri agutuika ki ndo ne ciuri ire nikikira tuma no ni ndo hegire kuma ria ukandika ibuku na ndare ni PhD zathi kudikia garo ndo itiragia bana titeo ndo to kwa ma technology Nyakera hawati ni hore gati ona mugo opposition amuci muna andu aingi tu becha ikaruma ko tau tuiguaga kwanerirwo kerwo ati haria thikarudi ri mukawe hauri kwero itoka ciuke ndathikire vone Professor Peter Kagoja akiji ati andu ona otie ithiro mangejikira tutu chips tutano na kakoko na hedero doka na milioni emo Duko kobiete of those characters muratinda na uri nocho itonga na muno the old money either Mount Kenya Foundation magiuka mukao cio ithika mugo atiriri ene we agree na candidate yo ni tukuhotha mbeca ici Nyakera riburi mbere uhoro ucio wa Uhuru guka no wega oketa elder ona kuria Tanzania ntuona akikwete akoragwo ari active siasa-ini ciao kuri America ntuonaga Obama Clinton bado o muthenya ni makoragwo ona magitweet maundu ma siasa makoragwo methini wa siasa na Uhuru ona akiritaire ata na miaka mingi ati akuinuka muci so gukorwo president miaka 10 experience yo ni njega kurehe thini wa politics na siasa cito na ukiririkane Uhuru ona hindi yo ingi 2022 akiri na position yake position ya gukiuga ati deputy president wake ndagiatha bururi na gwiciria nginya haria turi no opposition yake ngimuthikiriria ni akiuga na ni akinyitanite na Jubilee nyetikiritie Jubilee ikoro thini wa United Opposition hati hado ndidaigua kiuga Jubilee thini wa United Opposition micamano iria yothe riu rakorwo kiona United Opposition Matiang'i akoretwo ho Matiang'i ni araria na Matiang'i ni aragenirie muthenya wa iyo kuria mathiko-ini kwa Jamley kuria augire onake LD wako ni gusacrifice position iyo yake
niguo United. Is it Matiang'i or Uhuru Kenyatta? No, Matiang'i kiama-inĩ kia Uhuru. Tondu if Gachagua ri we mwene DCP. Martha no mwene PLP. Nongi. Muturi. Na Munya. Tuna Muturi, tuna Munya, tuna Kalonzo. Munya Kalonzo niwe mwene dramo riu ri no igwa ni Matiang'i thina wa kiama kia Uhuru. Thini wa kiama. Koguo ni Matiang'i kana Uhuru. Ni Uhuru. Akire Uhuru akiwe mwene. So by the tajatire nyake. Uhuru mwe match na legathe. That you can witness. Ile ya kuonale. Titidiro. Ile ya kuonale ni roka. No. Atere, wewe kia nguru. Ule vitu wa kutangaza. Mutulamu ngani machemaniti nore. Taru Uhuru wa Kenyatta ri. Ase Oka State House na twamuona. Mena president. Niye wona guthie mwangona guku kundu gwitagwo mwangona guku ndathite kwera ndemu. Kichemera na nduthi na ngari ndari na Kenyatta road. Ngiro ni mundu asugo igoka gucigithia kibutu aichawe. Ko mati maundu mahitho. So kiuria ketu laginete so mari macemania. Micemania marugatire agadi magacemania. Micemania ya hithori ikoragwo ikuo na ni mingi. Riu uri utari wa hithori niguo tocio acugoire na waguko State House ri ucio niguo roka na ni ucio niguo kuinainia andu othe. So Uhuru niguo guoya Jubilee thini wa United Opposition na Matiang'i ni araugire we mwene ni arenda giti kia president no gutie kindu kingigiria arugamia ambition yake ni undu wa bigger cause ya United Opposition. Arauga wana kinothia na arauga atiri kinothia itire deputy SG na ari kuona na arauga atiri Matiang'i no arauga atiri munene wake ri eire feini the president no so munene waku rigathe eire feini ona keri Kalonzo eire feini Martha eire feini ona JB ni agutangatha ati areire feini niguo njugiri kamwira kiria ri othe ri meire feini no uria mugite ni ihinda ria kinyari ni magutuhe umwe peke yake uria ukinya haria mwisho na niguo Matiang'i araugire atiriri uri ukaheo ni makurugama nake no tachokana ndu ni university ngujuke ile twena kinuthia haha ri is the only person guhiriiri hari candidate cianyu ajirire Matiang'i nani ukiguhiriiri now you ri so kinuthia jirire atiriri Matiang'i ni agakorwo ithanduku-ini 10th of August 2027 niguo kinuthia jirire as a deputy secretary general. Now nyakera rigathi ni agakorwo ireve-ini 10th of August 2027 itondu weri ndungeri uhoro wa PLP ndungeri uhoro wa Muturi ndungeri uhoro wa ciama icio ingi other ndungeri uhoro wa Wiper no ngandegwo njirungeri uhoro wa Wiper kwira uria rigathi augite uguo Matiang'i araugire muthenya wa iyo uria ukaheo tono umwe United Opposition guti mundu ngirugama hauge ati gakona andu anana marugamite ire feini kai guthire feini ari kuga ati ire feini ni kuga ritwa ria kiri gako hare uti mundu tha ici ungikwira categorically agakorwo hare ire feini agiko Matiang'i we mwene iyo niwe waugire uria wao umwe ugaheo gitiri niwe makarumirira ri ungikorwo ona Martha no okigire ri hau no ugire no arenda president ari ro hau kakarira run of mwenda acha tukamahingira rumwe matuithanie cira wao maume ta hindi ya pop tuona white smoke tumenye ni mathuro umwe wao njuke hagi ha mwisho ngirikia uhoro wa mbeca twatwira uhoro wa mbeca ati tutire na mbia acha dinauga ndauga atiriri njuku iria ciina guku njari nate mwao thiri kwa Uhuru wa Kenya ona ngikuria ri 2022 ri Uhuru ka family mahire Raila mbeca cigana ndio yo nani not nyingi yeah so the point is ni ndonire ha maraga agika fundraiser
na akiungania ciringi milioni 7 within the period of I think 3 hours or something like that. Siasa cia Kenya ri ciikagwo na mbeca cia andũ yake. 2017 twetire mucemanio mwe haria Safari Park ucio Kagwanja akwiraga we no wari ndariho ni ndari na igiri ni ndari na cia hau record-ini ndu na okire na ena tunyamu na we na tuhuti Nyakera dina yori twarinzire ciringi milioni 700 one dinner milioni 700 ri ni andu 700 makiruta milioni kana ona andu 70 makiruta milioni 10 na mekuo kana andu mwatwarire mbere ona ni andu 7 makiruta milioni 100 so besi icio ciekuo kirio no maticoka magaicokeria na matenda ni agatenda icio kiria cirutwo akone kwenja kiria kwenja maguta akiruginya maguta mejo so the point is besha guti mundu gitwira ati horo wa besha thaici ri andu acio maranegena kuria ground ri maranegenio niki maranegenio ti thirikari no ri ina ndirahota kumakinyiria agenda iria maheni koguo andu gwakinya ihinda riu andu makwirutira na andu magutuhe mbia na ndu ukona mbia nyingi ona ndu ukuhe imwe atata ona ndu ukuhe murada atuika murana twagenda ukigwito micamani ukage hari all members thini wa public ndamenyithio ni mubuga kurenyire muthuri ti DMM ajira urucio naguo ni mweri kenda we 2026 no wakorwo kwina public participation Gatito shopping center ndu wa fara tondu kwa twikaru kwina andu meukiriho ndu wa waramia wa fara ri ndu no nginya ukimenye ukiriho nikyo ukiriho na mariho kashi na tugo dakiwa ate kwa public participation na nero cio tha ithatu cia rucini cio etagwo Nyakera tajatereri ati uhuru agwetwo miena yothe ni inainaga na no igwa karugano Nyakera agweta ndana tuhe candidate etiko no gatohe acha no gwa thirikari marauga atiriri ni WSR cio candidate wao no juria ru godi atiriri we 19 is it 18 months 18 months ntene no ngirora tondu ni ngurika ndarumirira muno mwena wa UDA ri by now William by now that ici ni athiururukite 87% ya bururi na akambia gucoka njoko no nyiri muri ha ni andrenda kuria atiriri niki muragweta ta mutari candidate angi ti ndukame personalized ni ama moderator kuna andu na guku mite ya hiyo yao ni gutija makithirikia guku riu atiriri twari horo wigie other candidate ariku wakonta mundu aturaruga mari never tita rudira gwatiriri mundu ena gite kia governor kathi na ndaumirite no ana thaici mundu na kenda utuika mubunge aumire thaici atutire mundu kurutwo hitha kwa murume ka kwa muka ka kwa nyina thaici no nginya ukorwo riu ni umirite ni uramenyeka uria kwana no ka ndatangaza msimamo weleka vyema so twerekeire ku tareke nyabe jugi atiriri ni until recently ndirari mumemba wa kiama kia Jubilee ndiroimire na ndinauma na uru na ndirahiteirio ikurio ngikiuga ati we muhitirie no ni kurora ngarora mirugamo na ndamenya siasa ni wari wa maundu ri ngona he handu andu maratwarwo nyambe ngwire atiriri wa mbere na irungu we my name sick ni urarega kwira andu Rigathi wa Gachagua uguo kuhana tha ici ndangirugama he's a condemned man cira wake nduri ureherio uri igoti na nginya na haria utindikitwo niguo gatuo ko ni ugatuo ndangirugama koguo ri tutigaritie andu maramenyeka a Kalonzo Musyoka Matiang'i na andu ari angi no move yo uronire ekwo Ndiritu ni Uhuru wa Kenyatta ri that was a chase ucio ni mundu urabangite kumugutha andu amwe maguthwo maiganane gitagwo ategithikira haya kira
nikira ihu kwaja giki nikira ihu oru muno tare ure araguthurire Rigathi wa Gachagua makiurura guku na kiama kia DCP ri mendagia Kalonzo Musyoka. In fact ni the DCP de kiama kia Jubilee ri tutiarekagwo tuone handu taumiraga tugetwo Red Wheelbarrow tukaria handu hangi tukaguthwo riu ndakaria ndeto cia Red Wheelbarrow ringi kwanza riu tigo uguo ararutirwo mundu ria ahuthagira gwika ubroka nake aracokio Azimio nake aratigwo DCP atari na candidate. In fact mahinda maguka ri na ndigatuika very surprised gwadi gwona ni ukadirikania ndiritu twina mwena irunguri nie ndirona Rigathi wa Gachagua akiuga Matiang'i tosha tondu riu atigitwo acengureirwo mundu ria araturaga ururaga nake riu ndari nake ni arathire mwena ungi kugu hena confusion urenda kuga Uhuru aracokira Azimio Uhuru aracokirie andu Azimio kuria tuturaga tondu na ninde wa Azimio ndwagithera ni wa Jubilee wa Azimio na baadhi ya dunia ni mamenya andika andu ni mamenya Azimio kiari kiama gitiari kwa lesho ndo nauga ni wa Azimio na Azimio riu no Azimio maundu macio ni makuiga baadaye na ni ngwirio na horo wa kurugama ndiramenya no ngiugo gwo njoke njugi ati hau Uhuru arathakire kandi wega na hari andu arahoreririe tondu United Opposition yatukire ta ya mundu kiumbe na gituka niwe prefect wa andu ari angi kogwo riu kiundu kiuri tutigokiona ringi kogwo mugithie na mbere andu ara mari thini wa muungano ucio wa kiama kia DCP matongoretio ni Irungu wa Nyakerari ni watatuliza boli wewe wa mbere ndukaruka mana watatuliza boli acha ni ndigegeria acha ni ndigegeria murata ucio ni iba wakwa ndi mwe wega no ru tukiuma hau gori atiriri mukire neighbors no guo ni baba mukuru ni baba mukuru na ndikire na u wa muhakania kiragerio ona kwiragwo ri yanjaritie njago iriku riu ri mbeca ikuma ku andu matirigania no maroneka ta mena mibango ati marugiririe miruko ya muthee handu mutari muranjokire ndori atiriri nyamu tondu United Opposition hakwe koragwo Rigathi wa Gachagua ri by the way ungieheria Rigathi wa Gachagua United Opposition onake we mwene eguthaga githuri gukuja akauga gutiri kindu ri niki kiratuma no we murehaga mugacoka mukarehe William Ruto na andu angi othe magatuika almost irrelevant riri ohoro amaraga niki riri ora turehaga ri tinywe ni muno kwaria na jabeno ya na no koni na kuririkanagia ati ndi moderator wende ni mutati not ajiratere why would a retiree fundraise interest cia Uhuru thiini wa bururi uyu ni ikoragwo ire nene muno na ndigwiciria ona ngikorwo we ndari ho thiini wa siasa ndigwiciria ritwa ria family ya Kenyatta ni rikehera totally tondu iko ciothe ukoraga mariho we Uhuru wa Kenyatta angiuga uthi rutha wa Kalonzo ri no mume thutha acha yangiuga Matiang'i nie kwa kahinda gaka ri kuringana na experience ya ndari nayo ya Azimio ri gwithikiriria nie na matua makwa gutua ta mundu kiumbe na ngumatwo ni ndu wa uria njui siasa cia Kenya andu ametagwo nie kama botia handu ha legacy by the way no yona ni gwathurirwo andu mari independent legacy politicians ri nio makinyitie bururi u haho kinyite no legacy politicians ni au ni Uhuru ni Ruto ni andu aya mathiaga makanyitana metagwo dynasties uria magetwo mayaga itondo maumaga forest ino kana Buju Aziz aga no igwa kio ndeke tugaga ati ngakoma kende buthomo same man case different forests maroga makauma ha magetwo Azimio rucio makaroga guku makeita kindu kingi ona riu ndirona ta turi haraihu muno kugia handshake ithe gutire kaundu auga woria atiriri Sugoi agokimuona ku agao ukimuona ni ndirona turorete handshake atiriri niguo tutikoro tukitiri hari would you be surprised munene wake amagia ku DCP Rigathi wa Gachagua makigethera na WSR would you be surprised either now kana na thutha wa githurano Rigathi ni ugaga atiriri ni oi ona ngithie kwi Ruto agicoka kwi Ruto agicoka ari wiki so ona ithu tungituika surprise no agututiga kuria tukorire mwatiguo muthie nako o kuria tuguthi ona ciana cia Israeli ciari kuria wilderness miaka 40 no mwene kiama niguo ndiuga atiriri kiama igari so muthie ku ni maundu macio merehaga hindi iyo we ni ugaga ona we mwene ni ugaga ni oi agikauma agatutiga ku because by the time okire agitokora ku ri ni okire ru agitucokaniriria
tondu ari kuria wilderness ndiko mukinyira mukinyiri ni gutukinyira na twathire wilderness nundu wa magire twagereirio ni thirikari ino na koguo gutie muge kuyutha ici acio taruriri tondu ithuĩ twathiire taruriri ati maraigua ati no macoke thirikari-inĩ ino ikuo na no woguo horo wa Kalonzo ati toguo athia kugaga ni match bwana senator wikure waya bwana senator cio ri he is the father of handshakes Chris Mkarabati na ugu kathia kugaga ati Azimio by the Kalonzo anyine gucemania na Trump ndigũcire nĩ gũcemania rita rĩrĩ no rita rĩu rĩngĩ nĩ agũkorwo bangĩte nĩ kwarĩra pole pole no the highest ranking officer the senator na senator nĩ aracemania nginya na kũrĩa state department akoragwo mwaki ucio nĩ ũrona and we can predict na rĩu ta mũthuri ucio rĩ we can predict na nona rute acio kwaja makoragwo muno na Uhuru tondu na agithire nginya prayer breakfast ile koragwo kũrĩa Washington na ni ama senators matheri so how networks very serious is Uhuru's candidate I would say so. I think akinyitirwo haria akaheo nginya nwe haria Azimio na kanyamuko gatengerio muno ri nukona hau mena thina kwina jitters gatagata-ini kaingi mena thina haria candidate wanyu ni condemned ndakarugama nugukatheiga wina bado root kore ciro cio timutwe fiuri bado no rugame nithe ndonire ta MP ule wa Sirisia nithe ndari na cira waluke akina cira ona kirwa watu kane na marua turithirio gutulithio marua magara ida turithirio mubango yarehwo ri ihinda riu ri macio mothe magatua uria tuwiri net ni candidate umwe wakorwo na Kalonzo ni musiasa Kalonzo ni oi atari na Mount Kenya ona kurua mahati na fata ni oyo uo koguo ona Kalonzo ona ni ora uko agicaria Rigathi muno kuri Rigathi ategi kwa kimucio tataboti hende Rigathi abatara kugatika Matiang'i tosha tataboti acha maandamano studio acha ona yakire uire mathamo hari marodi atiriri agikuyu metiketie mundu gathire weine toginya 2002 we had two candidates bathire weine Uhuru Kenyatta and our man mundu mutida mukina guku na Mwai wa Kibaki 2007 toina Kibaki Uhuru darugamire 2013 toina Uhuru 2017 toina 2017 tutiakire na Uhuru. Now if muna candidate gikuyu-ini na ndarire veini to mona mugikuyu uriku ithe tutia hari na waihiga Mwaure etagwo Mwaure na tutia muheire twaheire Ruto ni mugikuyu na nikio kiramunegenia no Ruto ni mugikuyu ati mwathire ku mutare na kiama acha Ruto ni mugikuyu Ruto ti mugikuyu na ntwamuheire wakimuheteretwa Kamau ona uyu ngi tutigũkĩmuhe nĩ mwamuheteretwa Kamau ni ona tutigũkĩmuhe Maina na mukimwagora ta muthuri wa Njung'wa ona uyu ngi tugiga ni Kalonzo tosha ri ona gĩtũgũkĩmwĩta kiugo kĩacho tugĩtiria ndero mathaa makwa nĩ mathira gwake wambe ndacokia ngatho tumo tukona ndagĩtarĩ Stephen Gachiĩ nĩ akwama ndacokia ngatho wambe nĩ tondũ wa gũtũcerera kiugo kukia mwisho muthuri TPS Irũngũ Nyakera thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gĩikaro kĩa ũmũthĩ nĩtwacira mũno no wakena ndakena no wahihu aca nĩ ndakena no gũtuĩka no ahinyĩrĩrio nĩ kĩrĩa kĩ bata mũno mwena-inĩ wakwa nĩ atĩ maũndũ merĩ rũrĩrĩ ruthiĩ kĩndũ kĩmwe ithuothe twĩtĩkĩre no tukuona personal differences no ũyũ kana ũyũ gũtirĩ mũndũ 100% gũtirĩ mũndũ atĩ ũtarĩ handũ ahĩtĩirie ũngĩ no twĩtĩkĩre ta rũrĩrĩ tũnyitane tũthi
twike kindu kimwe tucoke mwena opposition na ithuĩ twĩtĩkĩre andũ othe atongoria othe harĩa opposition metĩkĩre gũkorwo na candidate ũmwe ũrĩa marauga tondũ gũtirĩ hĩndĩ mangĩhota gũcindana na William Ruto magakanĩtio so na nĩguo twĩke ũguo niĩ no kwĩhoya mbeũ njĩthĩ na arĩa angĩ metĩkĩre na kuoya kura na arĩa mathuranagĩra Nairobi maririkane nĩ niĩ gavana wa gũkũ Nairobi. Ũcio nĩ Irũngũ Nyakera na PS mwanake munini nikĩrwo igua nĩekũhota gũthiĩ kũgũra thani milioni 2 ĩkĩendie mwaka gũra 2 nĩtũkuona na twari ũhoro wa 2013 kathe tũgĩtiria Nyakera nĩ wa gwitũ rĩ tũngĩrauga nĩ arĩ mang'otoretwo nĩguo tuga karati no Ruto tu wa gwitũ rĩ tũkire nĩ akĩrĩ mbeca tuga atĩ nĩ mũndũ ũgũkunya ũgũkunyana rika tũgĩtiriha njuge nĩ wega mũno nĩ mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ndereti-inĩ ya hwaĩ-inĩ wa mũthĩ nĩ ingĩũria athikĩrĩria aitũ na andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ o harĩa marĩ violence kĩgithuro gĩkĩ nĩ already nĩkĩonanĩte no ĩkorwo na violence na tũgĩkũyũ-inĩ tuginya kũndũ kũngĩ especially ũngĩrora ũrĩa by election cirahanaga no hoe mũno ndĩnyihĩte ta mũtumia kana ta nyina wa ciana rĩrĩa rĩothe kwagĩa na haro andũ arĩa mathinĩkanagio mũno na makaiguithio ruo na makona mathĩna maingĩ nĩ atumia na ciana koguo violence ti kĩndũ kĩega na tũtige kũhũthĩra mũkwanjũ kana kĩboko kũhũrana tondũ tũrĩ andũ ona twagũkorwo tũtirĩ anyi no mweri tũrĩ andũ amwe twendane na tuige thayũ. Mũkũyũ gira atĩrĩrĩ Mũkũyũ oigire mũgũnda no rĩrĩ itiragĩrwo ngoro tũmathe thayũ ũngĩhanda mbembe ihũrwo nĩ mbaa kana irĩo nĩ njogu ndũtindaga hau gũkĩrĩra wetagĩra ũkahanda kĩmera kĩngĩ wahanda mboga ikahũrwo kana waru ikahũrwo nĩ mbaa ũkahanda oro rĩngĩ ũcio nĩguo wĩtagwo kĩ ĩngĩ nayo yorĩrĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ũkakĩgeria kathĩ na no kũrarama no mwanga ũgagĩcoka oho ningĩ ĩtiguo koguo mũgũnda no rĩrĩ itiragĩrwo ngoro tũmathe thayũ na tũwethe kũrĩa guothe ũkuoneka tũhunjie na tũririkane mũno atumia tondũ nĩ inyuĩ mũno mwĩnagĩra ateti aya mũririkane bara ĩngĩũmĩra nĩ inyuĩ atumia na ciana cianyu arũme nĩ kũra moraga ona magathiĩ nginya makahika kũndũ kũngĩ mũthenya mwega tucemane mũthenya wa rũciũ kwa Edu wa Ngai thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5 Inooro TV mũthenya wa rũciũ by the way Inooro TV tũkorwo twĩ namba 2 nĩ njũĩ na ngamũtambũra mũno ngamũrutĩra ngũbia rĩu rĩ mũgĩ na kahinda kega ndacokia ngatho nĩ mbeũ njĩthĩ by the way ndona no mũtikĩra under 13 no under 35 nĩ mũkĩrĩtie hanini no mũkĩrĩ mbeũ njĩthĩ nene njĩrwo 2032 gũtirĩ mũndũ ũkarũgama gĩtĩ kĩa MCA ũkĩrĩtie mĩaka 35 na tũra encourage mũno mbeũ njĩthĩ ũguo nĩguo ĩkorwo ona tarĩ natharĩ kana incubation ya ũtongoria ũrĩa ũrĩũka matukũ marĩa make mũgena mũthenya mwega gũtiga rwĩmbo rwa Israel Bonyi Alego ya Mungu and good night.